Borithi marahobanĩirie mũciĩ wa mwĩkũĩrwo ũcio mwena wa Kĩganjo thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. No mwĩkũĩrwo ũcio arethara, borithi rĩu magĩethana nake. Nĩtũnyitire riboti kuma kũrĩ andũ a mũingĩ kana andũ a gĩcagi, matwĩra he mũndũ wonekana akuĩte bags na tweta thigari cioka ciamũteng'eria ora, tũgatwĩrwo store yake harĩa ĩrĩ, na nĩho twahota kũ recover bangi ta ĩno ngũnia igĩrĩ na mĩthogoto hakuhĩ o 4000. Mwĩkũĩrwo ũcio nĩerĩga kũrekererio na mbũndi thutha wa gũkinyio igoti-inĩ agĩkuruhanio na wendia wa bangi, aikio ngono na bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 10. Borithi ningĩ makauga ona mwene nyũmba ĩrĩa mwĩkũĩrwo ũcio araikaraga nĩegũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho kuona atĩ ndarĩ amenyithia borithi igũrũ rĩa mwĩkũĩrwo ũcio. Iko haja ya mpangishaji aweke contacts za yule mtu ambaye amepangisha nyumba. Lakini sasa leo yule mtu ambaye tunataka kumfuata ni yule mwenye hii ploti. Lazima atuambie anampangisha mtu wake, yule mtu ambaye amempangisha pale. Kwa hivyo tunataka kila mtu awajibike. Hatutapata madawa ya kulevya hapa na mtu atoroke na tutamwacha hivyo. Hapana. Tunataka yule mwenye ploti hii asaidie maafisa wa uchungu, wa upelelezi kuona ya kwamba anatupatia taarifa kumhusu. Borithi nyingĩ nĩmatetetie rũhonge rwa magoti kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ rũkoretwo rũkĩrekereria ekũĩrwo na bũndi cia gĩkĩro gĩa thĩ. Ona mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na borithi harĩ kũhukia ciĩko ta icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.